niguo twaiga mwathani rucino omothe ati mwathani tukwenda kwihotha thiini wa moko-ini maku ni tondu ni tuonete hinya waku na tukona uhoti waku tugakena rucino omothe ni kiheo kia muoyo ona tugakena ni tondu wa kiheo kia uhonokio tugakena mwathani tondu wa uria ukoretwo wi hamwe na ithuĩ tiga baba urari mwena witu tungiraria kuhoteka tiga baba urari mwena witu tungiraria kurwo ni hinya no tugakena rucino omothe makiria ni tondu wa kiheo kiria watuheire kia muruguo Jesu Kristo akiambwo mutharabai-ini agituika wa guthecwo mbaru-ini ciake akiuma mai na thakame rucino omothe turahoya thakame iyo rucino omothe tuike ya gutwaririria rucino omothe turahoya thakame iyo ituike ya gutuirigira rucino omothe turahoya thakame iyo ituike ya gututheria mehia maitu turehia maithani ona watuona mwathani ndakuhoya turekere mehia wehia witu nitukuhitiirie na njira ino neno nitwagite gwikata kwenda gwaku na tondu iguru ria thakame ya Kristo uitutherie ngoro citu theria meciria maitu ona miri itu tuika wa kumitheria tumurikire Jehova tuone wega waku tutongorie na itu riaku ria uthingu no tunyite guoko Jehova nituramenya tunyitite guoko no gututwara kuria guothe tubatio nikuo thiini wa ritwa ria Yesu Kristo nitugucokia ngatho ni tondu wa muthenya wa umuthi ona gutuhe kanya tukorwo thiini wa nyumba-ini yaku ona gutwitikiria Jehova Ngai tukugoce ona tukwambararia na tukuhoe na tukwire mabataro maitu amukira ngatho citu rucino umuthi amukira ugoci witu rucino umuthi thiini wa ritwa ria Yesu Kristo nitukwenda kurugamia ihoya iguru ria arwaru me mathibitari-ini twamaneana guoko-ini gwaku through metodo ya Kristo ahorirwo twahorirwo nigetha tuhonage mwathani tuika wa kumaririkana kuri mari itanda-ini thibitari kuri ona mari micii kuri marathie thieta ona kuri maragia twana aciothe mwathani twamaneana guoko-ini gwaku twamahotha guoko-ini gwaku tona okuo kwega thiini wa ritwa ria Yesu Kristo tukaririkana acio mathinikite ni tondu wa maundu matiganite woi mwathani tuika wa gutunyamarura tuika wa gutuika wega tukaririkana acio marathie ng'endo cia kuraihu na cigukuhi mwathani twakuhoya mahetha cia rugendo tukaririkana Jehova acio mohetwo njera angi ni mehia mao angi ti mehia mao maririkane Jehova matumire njira ya riuriro ya kuma kuu mwathani no mahonokie maime makomenyete Jehova woi baba tuhonie magoro no tuhonie ma mwiri wega waku turio tuiganite thiini wa ritwa ria Yesu Kristo nitukuririkana bururi witu mwathani twauhotha na kuriwe ni tondu hatire handu hangi tungiuneana tiga guoko-ini gwaku Ngai ririkana president witu ona deputy na aria matungataga nao ona ithu andu turirikane nitukuhiteirie na njira ino neno tutherie Jehova Ngai mehia wehia witu kiugo giaku kiraturirikania ati tungenyihia na tugucokerere ni ugutuika wa kuhonia bururi witu twihata membre kanitha tugikuhoya Jehova ta kanitha utuike wa kuhonia bururi witu thiini wa ritwa ria Yesu Kristo kuri na kieha kuri na maundu marathie na mbere na tondu gutiri undu utoi ona gutiri undu utaiguaga ukamwathani aria kiugo iguru ria maundu macio mothe thiini wa ritwa ria Yesu Kristo tukaririkana micii itu mwathani thengio ni tondu wa gutuhe micii thengio ni tondu wa gutuhe athuri ugatuhe atumia ugatuhe ciana ugatuhe cikaro ugatuhe mawira ona mabiashara maria turutaga woi mwathani twakuhoya oi tuikurukirio thamaki waku ucio thamaka kuu gwaku iguru utuike wa gututhamakira thiini wa micii itu bahoya ngwataniro gatagati ka muthuri na mutumia ngwataniro gatagati ga ciari na ciana thiini wa ritwa ria Yesu Kristo ririkana ciana citu mwathani ni tondu twirite thamaki wa iguru ni witu nacio o kuria mari Jehova morire aria morite macokie kiugo-ini giaku acio mwathani twamaneana guoko-ini gwaku we are claiming them to your kingdom thiini wa ritwa ria Yesu Kristo kuri marathoma mahe githomo kiega kuri Jehova Ngai marabatara life partner mahe suitable partner kuri marabatara cikaro mwathani ungirotuika wa kumahe cikaro
kuri Jehova andu angi mwathani marakubatara na njira itiganite tuika wa kumeka wega thiini wa ritwa ria Yesu Kristo tukarugamia ihoya iguru ria kanitha waku mutheru wa kundu guothe uria uragurire goro muno na thakame ya Kristo twauneana guoko-ini gwaku Jehova tugikuhoya tuike wa kuririkana Baba mwega ririkana ndungata ciaku ona cirika othe turirikane tuike wega Jehova reke tukumenya na turikire wega thiini waku ngoro citu mwathani rorie na kuri we Jehova thiini wa ritwa ria Yesu Kristo tuteithie gutura gwaku tukwihotha guoko-ini gwaku tono kuo kwega thiini wa ritwa ria Jesu nitukuneana kanitha witu wa Mebre twauneana guoko-ini gwaku Jehova uikorwo wi hamwe na ithuĩ Baba mwega tureithagie no tumenyerere kanitha twakuhoya uyurie na roho waku mutheru twakuhoya tuhandire kigongona gia thakame ya Jesu gituike gia kuhehenja na kunina na guthukangia na kwagithia hinya kigongona kingi giothe thiini wa ritwa ria Yesu Kristo nitumenyete kigongona gia thakame no kio ya Jesu no kio kiri na hinya thiini wa ritwa ria Yesu Kristo nitukwenda kurugamia ihoya iguru ria kanitha uria turategemea thiini wa gitothua twauneana guoko-ini gwaku nocio ni tondu ni woheanaga indo ciothe njega haririria mwathani ndungata ciaku haririria andu aku Jehova aria meguthie kwamba kigongona kiu Jehova ni tondu wi Ngai na wi mwihokeku we pray for smooth landing mwathani ya thiini wa itura riu ria gitothua thiini wa ritwa ria Yesu Kristo ukire mwega Jesu nitukire mwathani ni tondu ni turenda kuigua kuri we na ni turamenya wega nduri hindi waraga metha hatari ari Jehova twiha mwathani twetereire kurianira nawe twiha mwathani twetereire utuhonie Jehova tuhonie na kiugo giaku Baba tori urahonirie Ezekiel araiga nikina murio ithu niguo tukwenda kuhona mwathani kiugo giaku nigetha kitule thiini witu kutherurukage joire na umithio andu aku manyo makaiga ni makuonete thiini wa ritwa ria Jesu tukaiga mutungatiri witu muheani wa kiugo mwathani muthenya wa umuthi tugikuhoya tuike wa kumuririkana o hamwe na nyumba yake mekage wega no mareithie it is for a purpose for you gukorwo eguku ihinda riri Jehova toria waigire Esther ariko werirwo ni mama wao ariko nigetha tuike wa kumakura mwathani twakuhoya kiugo kiria gikwario muthenya wa umuthi haririria ngoro citu nigetha kiugo kiu kione handu thiini witu gituike gia guciara maciaro na to maciaro ni maciaro megutura thiini wa ritwa ria Yesu Kristo twakirekereria hariwe mwathani twerekereria guoko-ini gwaku korwo wi hamwe na ithuĩ tureithie tumenyerere cokaniria meciria maitu guku matikae kuyo ni mucukani kiugo kia turege gukiigua kiugo kia gihandu toria muhuru wa mbeu ahurire mbeu imwe ikigwa mahiga-ini ingi meigua-ini na ingi ikigwa nyeki teri-ini munoru Jehova ingi ikigwa barabara-ini igituika cia kuragwo ni andu rucini wa muthi Jehova hariria mwathani mugunda mwega thiini witu kiugo kiu gikure na giguciarire maciaro na to maciaro ni maciaro megutura ni ihoya ria witikio na ni thiini-ini waku na wa Mũrungu Jesu Kristo twahoya ona twitikia amen ithe witu uri iguru Thank you. Tuhorerei mwathani ruhi ni haria tukinyete. Nitukuhe kwaya twarikia kwaya tuhoere ciana iria cigikorwo cina ithuĩ koguo makorwo makiharĩrĩrio kwaya nĩ ihinda rĩanyu na no megũkorwo mena presentation then tuhoere ciana.
Thank you. Thank you. Ciana iria twĩ nacio nĩciũke cihoerwo. Watoto ambao tuko nao, karibuni hapa tuombe pamoja. Ona tũrĩa tũnini tũnyitĩtwo, Elder Elizabeth Ngure nĩ ũgũtũteithia hau. Toheto ni mwathani, toheto ni mwathani, toheto ni mwathani. Nitoshokagie ngatho, nitoshokagie ngatho, nitoshokagie ngatho. Tumwĩre nĩagĩrĩire, tumwĩre nĩagĩrĩire, tumwĩre nĩagĩrĩire. Tumwĩre nĩ mũtugi, tumwĩre nĩ mũtugi, tumwĩre nĩ mũtugi. Mwalimu wa Sunday school ũrĩa twĩ nake nĩgetha tũhothe. Mwalimu wa Sunday school ambaye tuko naye, anyone? Ciana irathi gũthomithio no? Praise God. Bwana asifiwe. Habari ya watoto, muko wazima? Mumefurahia kuja kwa kanisa? You are able to do the children's creed? Si mnaijua? Tutaisema. Nani atatuongoza? Tupate mmoja atuongoze children's creed. Let's be bold. Ni nani? No gũtũigithia. Wĩtĩkio wa ciana. Nani wenye wako na sadaka, tafadhali tutoe sadaka. Mama aliwapatia sadaka. Kama mtu ako na sadaka atoe ili tubarikiwe. Can I nominate someone to come and lead us? Come. Iko pale. You'll not be able to read. Who else? Come. Thank you. Wazazi tusimame kama watoto wanasema. I believe in God the Father, who loves me and hates sin, and his Son Jesus Christ, who died for my sin. I believe I repent, he will forgive me and give me the Holy Spirit. I will pray to him diligently. Amen. Na tuombe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwoka mbere yaku mĩaraho ĩno mĩega tũgĩtĩa rĩĩtwa rĩaku itheru, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa irathimo nyingĩ Mwathani ũtũhete, na Mwathani tũkĩenda kũrũgama na ciana citũ arĩ kĩrathimo kĩnene Mwathani ũtũhete Ngai mwega. Nĩtũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũma Mwathani na tũke nyũmba-inĩ yaku na ciana citũ Jehova, twambararie rĩĩtwa rĩaku tũrĩtĩe nĩ tondũ wĩ Ngai. Mwathani nĩtũkwenda kũhoera aya mokire nyũmba-inĩ yaku Ngai, atĩ mũthamaki mwega Jehova nĩ magũcemania nawe Ngai, atĩ nĩ maharĩrĩirio kiugo Mwathani kĩrĩa gĩkũmateithia thĩinĩ wa ngoro ciao, kĩrĩa gĩkũmarathima Mwathani, na atĩ magĩkũra Ngai mwega makũre me wĩga-inĩ waku, makũre magĩkũmenyaga na magĩkwendaga Ngai, na nĩgetha Jehova rĩrĩa magakorwo marĩ andũ agima Ngai, nĩ makerirĩria gũthiĩ na mbere na gũgũtũmĩkĩra na gũikara wega-inĩ waku Ngai. Tũgakĩmahoera mũthenya wa ũmũthĩ magĩthiĩ irathi ciao Ngai, atĩ Mwathani nĩ ũkũmarathima na nĩ ũkũrathima arimũ arĩa magũkorwo nao, atĩ magĩthomithio Mwathani roho waku akorwo e hamwe nao. Mwathani tũkamenya rĩngĩ kũrĩa angĩ amwe aitũ Jehova matanahota gũka nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte me mũciĩ. Twenda kũririkana na ciana iria itarĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani ona amwe me boarding school Ngai mwega. Tũratũma wega waku Ngai, tũkamenya atĩ wĩ Ngai ũkoragwo kũndũ guothe, na atĩ nĩ ũkũmarathima na nĩ ũkũmeka wega Ngai. Tũkahoerwo na ciana Mwathani irwarĩte ihinda rĩrĩ Ngai, amwe ona magĩte gũka nyũmba-inĩ yaku nĩ kũrwara. Tũramahoera ũhonokio ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai, nĩ tondũ kũgerera mĩtũnda yaku Ngai mũtharaba-inĩ Jehova nĩ twagĩire ũhonio. Ciana ciĩ mĩciĩ, ciana ciĩ mathibitarĩ ciothe, twamathĩrĩra kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki ona tũkaneana mabata mao na kũrĩ we Ngai, ona ihinda rĩrĩ marathoma Ngai,
amwe rĩngĩ nĩ gũstruggle Ngai mwega na kĩrĩa marathoma Ngai mwega makinyĩrie wega waku no marathime Jehova maũndũ mothe marabatara Ngai marathime aciari ao meke wega Ngai atĩ ona nĩtũgũtuĩka kĩonereria kĩega gwĩ ciana citũ Ngai nĩ makũmenya Ngai kũgerera maũndũ marĩa tũreka maũndũ tũrauga nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai mwega kĩmarathime no meke wega nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene twamatiga moko-inĩ maku Ngai marathime no meke wega na tũgĩcemania na ciana citũ mũthenya wa Sunday Ngai no tũkaririkana gũkwĩra nĩ wega na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen watoto mwende Sunday school na mbarikiwe nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũmenyithio marĩa twĩ namo o hamwe na kũgwata andũ ũgeni nĩ our registrar Elder Elena. Mwathani agocwo haleluya tugeithanie uguo muriega ona ndi mwega thiini wa Mwathani rĩtwa rĩakwa nĩ Elena Wacera wa Kabira na nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa gũka nyũmba-inĩ ĩno ya baba ũmũthĩ ona inyuĩ nĩ nda mũnyita ũgeni mũno mũigue mũrĩ magũrũ-inĩ ma Jesu mũndũ kĩrĩa abatie orie nĩ ekũheo Bwana Yesu asifiwe na no njoe kamweke kau njũrie kana kwĩ mũndũ ũkĩte gũkũ mũthenya ũyũ wa hĩndĩ yake ya mbere mũndũ ũtarĩ woka kanitha-inĩ ũyũ rĩngĩ no arũgame kana oe guoko igũrũ tũmuone na tũmũ appreciate rũgama tũkũhũrĩre rũhĩ there is one karibu sana karibu sana thengio nĩ gũka we mwende nĩ Ngai to nĩ ũkũgaya kĩrĩa aragaĩra andũ ake mũthenya wa ũmũthĩ tũkoragwo gũkũ mahinda mothe kanitha wa PCA Meble na nĩ tũrĩ mũthenya wa Sunday hĩndĩ ĩrĩa tũkaga mahoya maya na nĩ kũrĩ ithomo igĩrĩ kũrĩ gĩa kĩroko na gĩa kĩroko nĩ gĩa thaa 2:30 nginya thaa 4:30 nĩ gĩa gĩthũngũ gĩa kerĩ nĩ gĩa kuma thaa 4:45 up to 12:45 na no uthure kimwe kĩrĩa ũrĩendaga kana cierĩ na thutha ũyũ nĩ tũgũkũria kanitha tũkĩrĩkia gĩthomo ũke harĩa vestry nĩgetha twaranĩrie na tũmenyane na tũkũgeithie Bwana Yesu asifiwe mũhũrĩre irohe rĩngĩ ona ithuĩ nĩ twĩhũrĩre irohe nĩ gũka ũmũthĩ gĩthomo kĩratongorio nĩ elders na nĩ kũrĩ na gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani na ũhoro ũcio nĩ mũthakama na nĩ tũkuga atĩ next Sunday kwaya nĩyo ĩhetwo mũthenya ũcio wa gũtongoria kanitha na tũgakorwo na ithomo o igĩrĩ na nĩ kuma 9 na nĩ mweri kenda na tũkaingĩra kanitha o thaa 2:30 cia kĩroko for the English service Ngai witũ aromũrathima kuma hau nĩ kũrĩ ngatho itũmĩtwo nĩ andũ maiguĩte matirĩrĩirwo mũno nĩ inyuĩ thutha wa gũtigwo nĩ endwa ao na family imwe ireita wa Kamunyos nĩ matũmĩte kandi haha na nĩ marauga ngũmĩthoma tondũ is short nĩ marauga atĩ nĩ makenetio nĩ ũrĩa mwamateithirie hĩndĩ ĩrĩa matigĩtwo nĩ nyina wao na mũkĩmatwara nginya mathiko mũkĩmahe indo ciao mũkĩmahoera Ngai makamwĩra nĩ wega mwamũkĩre ngatho icio na kũrĩ Ngai mũno Bwana Yesu asifiwe tũnyitanagĩrĩrei na Ngai witũ no arĩ tũiguagĩra tha harĩ family ĩngĩ iheanĩte kandi ya gũcokia ngatho na family ĩno ĩraĩta the Mwais gwĩciria nĩ maramenyeka wega na onao maugĩte marĩ na ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa Ngai amakinyĩirie kũhũthĩra inyuĩ na mũkĩmahe indo cianyu
hindi ria matigitwo ni ithe wao na mukirugama nao muno mwamukire ngatho icio na tucokerie Ngai ngatho ni tuhurire Ngai ruhi. Ni kuri na district fellowship andu aria macemanagia between fellowship iria ithiagwo thiini wa wiki Monday to Friday. Githunguri East marauga marathii umuthi mathiaga umuthi thaa 10:30 na maguthii kwa Elder Joku ni meritwo merutire guthie. Nayo Githunguri West magathie muthenya wa Tuesday o hau thaa 11:30 na magathie kwa Mr. Diongo kana Baba Muthonis home. Nao Kiambu Road magathio Tuesday thaa 11:30 na magathie kwa Mr. and Mrs. Elias Karanja. Ni makiuritio ati acio ni njiguire merwo merigirire muno undu mutungatiri ni akamacerera. Bwana Yesu asifiwe. Kirathimo kia Ngai gikuagwo ni andu ake. Bwana Yesu asifiwe. Murathime muno mwathani. Ni hari na government ya Kiambu, that is county government of Kiambu, ni mari na shukuru mahingurite uretwo Ruiru Township Vocational Training Center. Ndika mundu wa IT. Alright, gwiciria ndanamenya ihinda rigikinya. Ni ngumunengerete ka list kau nigetha ekiriria andu screen-ini. Marauga mari na courses, short courses na full time courses, kuma certificate, kuma artisan certificate, diploma mara ofa hau cukuru-ini ucio wa Ruiru Township Vocational Training Center, na mari na kothi njega muno no ilistatwo hau o kanito kumwira cast at some point nigetha andu mone ungikorwo na mundu ngienda guthie nginya we mwene githomo gitithiraga. Bwana Yesu asifiwe. Githomo ni open to everybody at any age. Koguo na Ngai akoragwo na mubango mwega agikwirira kindu especially ya gukuongerera capacity ya guthoma nigetha akuige handu hangi hegega. Koguo aria mekite form 4 aria atene ona mekire form 4 tene na ona ngimare magwo ni guthie na mbere makinya standard 8 ni moritio mundu athie arore kothi iria angeiganira na Ngai witu ni akumurathima. Hari na marua me haha ma elder umwe witu on retirement maumite Presbyterian Church of East Africa Mebley Parish ma guthomo guo mare. Marauga reference ni retirement for Elder Clement Karanja Juguna. Receive Christian greetings in the name of the Lord Jesus Christ. There will be a parish event for the retirement of Elder Clement Karanja Juguna on 23rd February 2025 at PCA Mebley Church at 9 a.m. All are welcome to grace the occasion. Yours in Christ service, Elder Wilson Kabiro, session clerk. Na igatumirwo copy to the parish minister, Mebley Parish. Kwena retirement iraharirio ya elder umwe witu na nidona gwiciria ari hau hanini agicoka one kamweke no aheo nigetha amwire ati no amwite kuka kurugama nake muthenya ucio wa mweri 23 wa keri muthenya wa Sunday oguku kanitha-ini uyu witu ni kuigongona riake ria retire rigatafanirio na nitukumuria na gitio tumunyitirire na mahoya o riria arutite wira munene wa Ngai na riu ni aguthio retire no kwehererio wira. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ndarahiranira na ithuĩ no wira akunyihanyihio anini murathimwo nĩ Ngai. Thank you.
Thank you Elder Elena Santi tondu wa matangatho. Ndona Elder Fantas tukenete nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ ũgĩũkĩre ũgeithia andũ ũguo. Amen. Asante, nĩ tũkenaga twakuona ona gũka fellowship na ithuĩ. Ngai akũrathime mũno. Nĩ tũgũthiĩ hau hangĩ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa mũhothi tũgĩtongorio nĩ Elder Joyce. Tũthiĩte ona Arua. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩa kwĩharĩrĩria nĩgetha tũrehe indo iria tũkĩte nacio nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩngũria tuoe bahasha, twi prepare na arĩa mena tithe na thanksgiving na indo icio ingĩ ciothe tũrehagĩra Mwathani. Tumĩre haha mbere. Tithers. Tithers makiumagĩra warĩkia gwĩkĩra bahasha ũkarũgama nĩ ũndũ tũrore mahinda. Tithers. Wengine tusimame. Na njũrie mũtungatĩri na gĩtĩo nĩgetha tũhoere. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ Mwathani witũ atũhete gũka na iheo citũ tũmũrehere na nĩ tũkana kũnyiha kũnene mũno mũno kũmenya Ngai nĩwe mwene ithuĩ ona kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo reke tũhoe nĩgetha twĩtĩkĩre na tithe na twĩtĩkĩre na iheo iria tũkĩte nacio. Thengiũ Ngai mwega mũheani wa indo ciothe njega, wambere na kĩheo kĩnene kĩa mwana waku wa mũmwĩthe witũ mũtugi, ũgatũhe muoyo ona ũgatũhe ndugu na dada thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani. Tũracokia ngatho ningĩ tũgũtwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Baba mwega, ona nĩgetha tũgwate irathimo kuo Mwathani mũtugi. O tayari nĩ tũgwatĩte ciaku na kũhoya na nĩ tũkĩte rĩu kũrehe iheo citũ mwega. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ciana ciaku ũharĩrĩirie na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa maikarire thĩ Mwathani magatara na magacokanĩrĩria ithe witũ magakũrehere. Nĩ wega tondũ nĩ mathĩkĩte, nĩ wega witũ wa igũrũ rĩu tũramaneana moko-inĩ maku. Tũgĩkũhe ithe witũ wa igũrũ mamũke na kĩheo kĩao no mahũre Mwathani, na warĩa wahũrĩte marĩ gatagatĩ-inĩ kao Ngai witũ wa igũrũ na angĩ gũkũ thĩinĩ ũmahũre makĩria. Nĩ tũkĩte na iheo Mwathani tũtuĩka nyũmba yaku moko matheri, na nĩ ũkuona ngoro citũ tũgĩciharĩria Baba witũ wa igũrũ, ona nĩ tũkũragia tũrĩũka nakĩ ithe witũ mũtugi. Nĩ tũranyiha mũno tũgũcokeria o kĩrĩa we ũtũhete Mwathani, tũgakũhe twamũkĩre hamwe nakĩo na ũkene nĩ ithuĩ tũra wakenia nĩ hambiri Ngai witũ mwega, na wĩtĩkĩre gũtuĩka irathimo ciaku Mwathani. Nĩ tũranyiha mũno Mwathani mwega, rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ, amen. Tanisalimia. Thank you muno mchungaji. Let's appreciate our reverend. Na njũrie deacon ũmwe oke nĩgetha tũteithanie nake haha. Tũgĩta Juda district na tũkahiũha deacons na ihenya, mathaa nĩ mathiu mũno. Juda Gĩtothua North. Gĩtothua North.
Gariri district. Galili, Macedonia, Tumaini district, Tumaini, Bethlehem, Tumaini aromereirwo ni Bethlehem, Githunguri West, Githunguri West na Canaan district. Canaan, Kiambu Road, Kiambu Road, irumirirwo ni Githunguri East, Githunguri East, Githunguri East, Flyover district, Spring Valley stroke Jerusalem, Spring Valley, Spring Valley, na finally Gitodwa South, Gitodwa South, maja tugakena muno twamurera tware maja tusimame. Tware maja tugakena muno twamurera. Tware maja tugakena muno twamurera. Atera Jesu na mumbuimire ona mwana thina na kiake alikia kugetha yawetoyukia amurera magetha maitu. Tware maja tugakena muno twamurera. Tware maja tugakena muno twamurera. Murathimwo ni Ngai, amwike wega na mugie na kiumia kina kirathimo kia Ngai. Amen. Amen. Thank you, Elder Joyce. Nego tutwarithia wega. Nituthiite wega o kuma ria twambiriirie service ya mbere na maundu maria tuma namo service ni ya mbere. No nyende kuria ndirona ndarora ndona kuri andu marire giathi. No ndigota kujaji wega no thiu. Neigana marire giathi service ni. Okay. Neigana matana ria giathi. Okay. Ngai amurathime nituthiite wega. Rekei tugie na guthomerwo mathoma maitu maromaniriire. Ria mbere kuma ibuku ria Isaiah 44 11 nginya 17 tugithomerwo ni Elder Samuel Waweru. Ria keri ni Luke 15 15 kwa 11 nginya 17 tugithomerwo ni Elder John Kimani. Mwathani agocwo otoguo twerwo nituguthoma ithoma ria mbere nie guthoma ni Waweru Wainaina na ndiacokia ngatho ni Ngai kunyenda na kuhonokia mahinda ma maruci ma miaraho. Tuguthoma twanjiria hau 11 Isaiah 44 kamuhari ga 11 na tuthie uguo. Kai tuthome hamwe. Atiriri
andũ othe arĩa macirithingataga nĩ maconorithagio, ona ningĩ aruti wĩra ũcio rĩ, githĩ to andũ. Rekei macokerio othe hamwe, maikare marũgamĩte, nĩ magetĩkĩra na magaconoka othe hamwe. Mũturi-rĩ nĩ athondekaga ithanwa, akarĩrutĩra wĩra, akarĩcina na makara, akarĩtura na nyondo, o akĩrĩrutagĩra wĩra na guoko gwake kwa hinya. Thutha wa ũguo, mũndũ ũcio akahũta, akorwo nĩ hinya, nake akaga kũnyua maĩ, akaringĩka. Mũtharamara onake nĩ kũiga igaga rũrigi rwa kũrũngaria mũhari, agacoka kũũkurura na karamu, naguo mũhianĩre ũcio egũthondeka rĩ, akaũnyorokia wega na randa, ona ningĩ akaũthima gĩthiũrũrĩ, agacoka kwacũhia wega nĩguo ũringane na mũhianĩre wa ũrĩa mũndũ atariĩ, ona ũringane na ũrĩa mũndũ athakarĩte, nĩguo ũtũre nyũmba yaguo. Na ningĩ rĩ, etemagĩra mĩtarakwa na agethurĩra mũkarakaba na mũgandi, na akareka mũtĩ ũcio ũkũrakũre thĩinĩ wa mĩtĩ ya kĩrĩti. Ningĩ akehandĩra mũthengera, nayo mbura ĩkaũkũria. Thutha wa ũguo, mũtĩ ũcio ũkaigana wa kunwo ngũ, nake mũndũ ũcio agagĩkua gĩcunjĩ kĩaguo agote, agakia mwaki nakĩo, agathondeka mũgate, ningĩ agacoka gwĩthondekera ngai ya mũhianano, akamĩinamĩrĩra, akamĩhoya. Ti itherũ akĩũtua mũhianano mwacũhie, akaũturagĩria ndu. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩaguo agakia mwaki nakĩo, onakĩo gĩcunjĩ kĩngĩ kĩaguo agakaranga nyama nakĩo, akamĩrĩa. Ti itherũ akĩhĩhia irio cia hihio, akahũna, ningĩ agota mwaki, agacoka kuga atĩrĩ, rĩu ndĩkũigua ũrugarĩ, nĩ kuona mwaki. 17 na nĩ akũrĩkĩria. Nakĩo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩatigara agagĩtua ngai yake, o mũhianano wake mwacũhie wa kũinamĩrĩrwo. Gĩcunjĩ kĩu rĩ, agagĩturagĩria ndu, ona agakĩinamĩrĩra, agakĩhoya, akiugaga atĩrĩ, honokia, tondũ we nĩwe ngai yakwa. Tũthiĩ na mbere kũigua kiugo kĩa Ngai. Gocwo tũkũigua ciugo citũ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, gĩcigo gĩa 15, Luka 15, na twambĩrĩria hau mũhari wa 11 iroiga atĩrĩrĩ, agĩcoka akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na ariũ erĩ, nake ũrĩa mũnyinyi akĩĩra ithe atĩrĩ, awa, ngaĩra indo iria ingĩgatuĩka ciakwa, nake ithe akĩmagayania indo ciake ciothe. Na matukũ manyinyi mathira, mũriũ
mũthuri ũcio mũnyinyi akĩũngania indo ciake ciothe akĩgwata njĩra agĩthiĩ bũrũri warĩ kũraya agĩitanga indo ciake ciothe kũu na mĩtũrĩre ya ũmaramari. Nake anina indo ciake ciothe ũkĩgĩa ng'aragu nene mũno bũrũri ũcio. Nake agĩitĩka kũhũta ona gũthĩna. Agĩthiĩ akĩiguithania na mũndũ wa bũrũri ũcio, nake mũndũ ũcio akĩmũrekia akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. Nake nĩendaga mũno kwĩhũnia na makoro ma maciaro ma mũtĩ wa mũkarakabi marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe, na gũtirĩ mũndũ wamũheire kĩndũ ona kĩ. Mweri 17 na nĩho tũkũrĩkĩria. Na rĩrĩa ecokeire akiuga atĩrĩ, hĩ, nĩ ndungata cigana atĩa ciawa irĩ na irio cia gũtigana na igatigara, na niĩ nĩ ngũkuĩra gũkũ nĩ ng'aragu. Icio nĩcio ciugo cia ibuku rĩa Ngai. Mwathani nĩ egũtũrathima tũgĩcoka kwarĩrio. Bwana asifiwe. Thank you. Nĩguo tũthomera wega. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha twĩte mũhunjia nĩwe mũtungatĩri witũ na kũina rwĩmbo namba 452 iria njerũ na 354 iria ngũrũ. Nĩ ũhoro mwega wĩ gĩkeno. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranania na Jesũ nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ, gũtũũranania we nake. Baba mwega na mũtugi nĩ ũndũ wega na ũtugi waku ũrĩa tũikarĩtie naguo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twĩka maũndũ maingĩ, na nĩ tũkwenda kũigua ciugo ciaku Baba. Nĩ tũĩ atĩ ndwĩtaga ciana ciaku tũhũ, rĩgĩtwarĩrie hũthĩra ndungata yaku ĩtagĩrĩ warĩ na ciana ciaku Mwathani, na ũkĩmarĩa ndũkahĩtũke nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, amen. Kĩ tũikare thĩ, nĩ tũgũkena nĩ Mwathani gũtũhe mũthenya ũyũ ona kũmuona korwo igakorwo ĩna gĩkeno mũno mũno, na nĩ ngwĩraga ona Gĩthũngũ atĩ from this side nĩ mũroneka mũrĩ andũ athaka, ndi ũrĩa inyuĩ mũtuonaga no inyuĩ mũrĩ andũ athaka.
nĩ tũrabangĩte kũmũhega surprise, no rĩu ga surprise nĩ karehaga thĩna rĩrĩa andũ amwe mamenya, na rĩrĩa kwĩ birthday njiguaga andũ nĩ maitagĩrĩrio maĩ, koguo mũndũ angĩmenya nĩ mũrĩ mũitĩrĩria maĩ nĩ oraga na ihenya mũno mũno mũno, na ningĩ rĩmwe na rĩmwe keki kaga gũkinya rĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkinya. We had such plans. Nĩ kũrĩ mbica ndĩ nayo haha ũguo na no kwenda muone, nĩ tũgwĩkĩrĩrwo nĩ mũndũ wa IT mbica ĩyo hau ũguo, ndĩ nayo haha ũguo thimũ-inĩ yakwa nĩgetha muone kĩrĩa tũreciragia. Okay, nĩ mwamenya nĩkĩ kĩu? Ta tũtware hau hangĩ, tupatie wengine. Aya, rĩu nĩ anjia kuoneka. Nĩ mwona nĩkĩ kĩu? Nĩ kanitha ũrĩa twathiĩte gũthiũrũrũka, na twathiũrũrũka ndwaikarire ũtaambĩrĩirie, na nĩ tũreciragia ta mbeca iria ciho cingĩrĩkia tũmwĩre rĩu surprise. Rĩu keki ndĩnakinya in time, tondũ rĩu ndũnarĩka harĩa tũretereire, tondũ nĩ tũrahũmire. Rĩu ningĩ harĩa andũ makĩgereire ho na makawona, na nĩ tũkuga ũguo nĩguo hana, na niĩ ndĩrona tarĩ kanitha mũthaka. Inyuĩ mũrona atĩ nĩ mũthaka? Ti mũthaka? Mũkĩanjĩrĩria gũthonya kuo. He ihoya twahoete handũ na tũkĩra Mwathani to kanitha tũgwaka, ona kũingĩra twĩtĩkĩrie gwĩka atĩa? Kũingĩra. It's a very tall church na mũthaka na nĩ mwega. Nĩ tũgũcokagia ngatho kũrĩ team ya CBM arĩa makoretwo magĩtongoria ũhoro ũcio. Tũgacoka tũgacokia ngatho kũrĩ kĩama kĩa mwako kana kĩa development kĩrĩa gĩkoragwo kĩ guoko kwao, na ndiũĩ kana nĩ amwe mekuo. Nĩ harĩ ũkire tũtima na Bwana Juma, he ũkire ũtaima kuo? Uma kuo tarĩ gwĩkuo ũtaima? Aha, nĩ mũrakĩona andũ hau mathiĩte kuona mbica icio ciothe nĩguo kanitha ũcio ũhana. Tũkamacokeria ngatho mũno na tũkamahoera Ngai witũ etĩkĩre kũmarathima. Tũgacokia ngatho na kũrĩ members, tondũ rĩrĩa twarĩ na harambĩ nĩ mwetĩkĩrire kũheana indo, na indo icio nĩcio ciakĩte kanitha ũcio, na tuonaga ta cikũrĩkia. Na noguo ndonete ngĩaka gwakwa, rĩrĩa yakinyire harĩa igũrũ ngĩona maranjĩra nĩ mbia nyingĩ atĩa, na nĩ ĩtekũrĩka. Rĩrĩa ndaingĩrire atĩ nĩ kũrĩkĩrĩria, mbeca igĩthira biũ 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 biũ, ngĩwakomba ingĩ, nĩguo mwaka ũtwaraga mũndũ. Nĩ tũkenete mũno nĩ wĩra ũcio na tũkoiga Ngai witũ arogocwo. Nĩ tũrahoete rũtha twĩ kĩama gĩa Session kĩo Presbytery twĩtĩkĩrio mweri kenda tũgathiĩ kũigĩra ihiga rĩa mũthingi, no mũthenya ũcio ũrahĩtania na kalenda ya Presbytery. Tũrerwo tũcarie mũthenya ũngĩ, na nĩ tũkwaragia na chairman haha na session clerk, na twĩrana ta mweri 16 Ngai witũ angĩenda nĩ tũgathiĩ kũigĩrĩra ihiga. Presbytery nĩ ĩgoka na mũkĩharĩrie, tondũ nĩ tũgathiĩ na mbeca cia kũrĩkia nĩgetha kanitha ũcio ũrĩke. Nĩ mũgĩikara mũkĩragwo progress yaguo, ona rĩrĩa ũgakĩingĩrwo nĩ tũkũmenya, na Ngai witũ nĩ mwega, mahinda macio mothe nĩ mekwĩrehe. Nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte rĩ, rekei tũcokerie Ngai witũ ngatho. Rekei tũhoe. Mwathani, thank you, we ũheanaga indo ciothe njega, watũheire indo, ũgĩtũhe njĩra Mwathani rĩrĩa twacaragia marũa ma kwambĩrĩria kanitha ũcio Ngai, ũkĩheana mabundi na material Mwathani, ona ũgĩtũhe CBM gũsupervise kanitha ũcio Mwathani, na ũgĩtũhe development committee Baba mwega. Nĩ tũrakena Ithe witũ wa igũrũ, tondũ me hamwe na kamĩtĩ ya cukuru mahotete kũdeliver Mwathani. Ngai mwega, thengio nĩ hau ũtũkinyĩtie, ona kũu tũrorete nĩwe Mwathani, na tũgacokia ngatho Ithe witũ mwega na mũigua tha nĩ wĩra ũcio ũrutĩtwo. Ĩtĩkĩra kũheana irio itigarĩte Mwathani, na nĩgetha mahinda makinye o marĩa tũgathiĩ hau tũgwete rĩtwa rĩaku, rĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ itũũra rĩu, ona kũrĩa magakorwo makĩhoera kuo Mwathani. Na tũrahoya tũkenete rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ.
thank you. Nĩ tũkwenda kũrora kiugo kĩa Mwathani kĩu twaheo thĩinĩ wa mbuku ya Isaia 44 na ibuku rĩa Luka, gospel ya Luka 15, na tũrahe ũhoro wa ciana cia Israeli nĩ Isaia, na tũkĩhe ũhoro nĩ Isaia. Ciana ici nĩ ciana ciarĩkĩtie kuma kwao na magatahwo magatwarwo bũrũri wa Babylon, na kũu me bũrũri wa Babylon Ngai akaria na Isaia na akamahe ũhoro wa andũ aya nĩo mararĩrĩrio nĩ Isaia nĩ Mwathani, na Mwathani nĩ aragia na andũ ake, na rĩrĩa ekwaria na andũ ake akamaorotera harĩa mahĩtĩtie, na amorotera harĩa mahĩtĩtie mathondeka magacoka gũtwarana. Rũgano rũu rũngĩ naruo nĩ rwa mwanake ũrĩa wathire agĩkora ithe wao akĩmwĩra anengerwo kĩrĩa gĩake, rũgai rwake. Nĩ harĩ ũtiganu mũno wa rũgai na kĩrĩa gĩaku. Kĩndũ gĩaku nĩ kĩndũ ũkũneanĩte mwaturanĩra na mũndũ, na rũgai nĩ ũrĩa mũndũ oyaga ithe akua kana nyina akua akiuga anengerwo. Ithe akĩmũnengera, na ithe amũnengerire. Thutha wa thikũ nyinyi mwanake ũcio akiumagara akĩoya indo ciake na agĩthiĩ bũrũri wa kũraya. Na nĩ ndamwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ ũrĩa witũ njiguaga athuri mora mathiaga Tanzania macokaga mũndũ ena mĩaka mũthuri mũkũrũ nĩguo njiguaga atĩ mũndũ ona ũrĩa mathĩna maingĩha gwake oraga atĩ mathiaga Tanzania, ũcio akĩthiĩ bũrũri wa kũraya. Na athiĩ bũrũri wa kũraya indo icio ciake igĩthira, na ciathira nake agĩcokera. Andũ aya nĩ mahanaine tondũ erĩ nĩ andũ maikaranĩtie na Ngai. Mwanake ũyũ nĩ aikarĩtie na ithe na agacama wega wa gwa ithe. Ciana cia Isaia ciatwaranĩte na Ngai na igacama wega wa gũkorwo matwaranĩte na Mwathani. Andũ aya nĩ marumanire. Ciana cia Israeli ikĩruma Ngai tondũ o rĩrĩa cioya atĩ Ngai nĩwe mwene hinya wothe, niwe mũhonokia, niwe mũmbi, makĩhoya mĩhianano makĩmũruma. Mwanake ũyũ akĩruma ithe na kũmwĩtia indo muoyo. Gwĩtia mũndũ indo muoyo nĩ kũmũruma ũramũruma, na nĩ tũkugaga rĩu hau nginyĩte, ona arĩa tũkinyĩte haha nĩ tũkinyĩte haha gwĩtia indo, na arĩa mũratwĩtia mũtigatũrume na mũtikae gũtũtugutania. Bwana asifiwe. Rĩu weterere kĩrĩa Mwathani tondũ gwĩtia mũciari indo muoyo na Mwathani mũthee ũngaga indo ciakwa na ti indo ciaku ũretia cia mũthee atĩ mũkũiganĩte hamwe nĩ cia mũthee ũramwĩra akũnengere. Rĩu nĩ kwĩra mũthee ũngĩthiĩte nĩ wega mũno, ũkorwo nĩ ũkuĩte nĩ wega mũno. Yarĩ kũwici gĩkuũ gĩa ithe na makĩwici gĩkuũ gĩa ithe. Mwanake ũcio akĩwici narĩ kũroha no ũkue, no ithe akĩmũnengera. Arĩkia kũmũnengera akiumagara. Ciana cia Israeli nacio rĩrĩa ciahoire mĩhianano, Ngai akĩrakara akĩmaingata kwao. Amaingata kwao makĩona thĩna, nake mũndũ ũyũ akĩrĩa thĩna, othe makĩrĩa mathĩna. No ũhoro ũcio wa mũndũ ũcio wetagwo mwanake ũrĩa worĩte agĩcokera. Gĩthũngũ nĩ kĩega mũno kĩrĩa atĩrĩrĩ, akĩigua, nĩ erigĩtwo akĩigua, na rĩrĩa aiguire akĩanjia gũtarania irio iria ciigwa ithe irarĩo nĩ andũ maciarĩtwo kũu na mataciarĩtwo kũu, nake gũkũ arathĩnĩka akĩrĩaga irio cia ngũrwe agĩcokera. Thĩinĩ wa Isaia Mwathani araria na ndungata yake, Ngai araria na ndungata yake Isaia akamũhe ũhoro wa andũ aya.
na akamonia uria magite hakiri na ti uria magite hakiri uria magite gucitumira uria magite gutumira hakiri tondu tureba ati he mundu umwe ucinaga cuma acina cuma agatura ithanwa nake mundu wa carpenter agoka akarĩira agatema muti atema muti akaukurura wega agaicũhia muhianano mahuti mau icũhia agathii agakia mwaki makamwĩkĩra ũrugarĩ no ngoro yake ndĩramũria ũtiganu wa maya acina mamũhe ũrugarĩ na aruga irio namo na neno atua Ngai tondu niwe ngiamĩta Ngai na aturia maru atĩ mũteithie ũcio ũngĩ nake nĩ mũthondeki wa ithanwa arathii ũrugarĩ-inĩ akarĩhũra na nyondo akarĩcina akahuta akanyota nginya akaringĩka na Ngai ĩno ndĩngĩmũhe gĩa kũrĩa no ndareyũria acoka aturia maru amĩhoe nĩkĩ rĩu kũhoya mũhianano nĩ ũhoro wa kũruma Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo mũheani wa indo ciothe njega nĩ kũmũnyarara na tũgekĩrwo atĩrĩrĩ atĩ nake ũngĩ arathiĩ nĩguo tũrerwo ategwĩciria ũrĩa areka rĩ akoya gĩthito agekĩra mwĩrĩ nĩwe ũgĩkuĩte gĩtingĩmũkua harĩa gĩtiga gĩtingĩũkĩra no agacoka ageciragia no kĩmũteithie na nĩ tũrĩ na andũ maikaraga ũguo na mwatuona tũikarĩte gũkũ ũguo ũgakoraga mũndũ nĩ arĩ gĩthito agĩa kwĩgitĩra no ndareyũria atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ niĩ ndĩgĩkuĩte nĩ ũteithio ũrĩkũ kĩngĩhe mũndũ ũcio akĩigua na nĩ ngwĩciragia twari ũhoro wa kwĩigua ũhoro wa gwĩcokera na mũndũ ũrĩa nĩeiguire nĩ anjirie gwĩciria nĩ kũhũta hũtie ndirĩ gĩa kũrĩa gwitũ kwĩkwo irio cigana atĩa na ndĩrahũtĩra gũkũhana ũguo agĩcokera rĩrĩa rĩothe Ngai witũ mwamũruma rĩrĩa ndamũruma rĩrĩa wamũruma rĩrĩa twamũruma nĩ ehagĩrĩria andũ ũtheri wake akehereria andũ ũtheri wake na mwathani akwehereria ũtheri wake nĩ ũgũthiĩ na nduma nake ngwĩre mũrũ na mũrũ ithe witũ kũngĩtumana hatirĩ bata wa kũhingũria maitho tondũ ũngĩhingũria maitho ndũrĩ kĩndũ ũngĩona Ngai witũ rĩrĩa arĩ na ciana cia Isiraeli matwaranaga wega athiaga akamamũrĩkĩra na ũtheri wake na ũtheri wa Ngai ũkoragwo na maũndũ marĩa mothe mega ũngĩciria nayo nduma ĩkoragwo arĩ gũthinĩkanio mũgathira ũkona mũciĩ ũcio nĩwathira mũthuri ũcio nĩwathira mũgathinĩkanio tondũ nĩ mwahoya mĩcianano na mwaruma Ngai mwanake ũrĩa agĩcokera na akĩhonoka rĩu haha kĩhana atĩrĩrĩ atĩ ũhoro ũcio wa kũruma Ngai na kũrega kũhoya mĩhianano nĩ ta gĩũthi kĩngĩ gĩũthagwo gĩkĩ gĩtindĩkagwo ndama ũguo no ndama ici itindĩkagwo ũguo ndama ona kĩngĩ gĩũthagwo na karata ũguo gĩũthwo ona mũbira ũkĩhũragwo nĩ hĩ mũciari gũtinda agĩtana matingĩigua nĩ mũbira marahũra gũgetanwo nĩ gĩũthi marotha gũgetanwo nĩ karata marathaka ũgĩthiaga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa Ngai etana mwakira tondũ nĩ mũgucio nĩ mĩhianano rĩ okaga agatũrikia mũbira ũcio mũgũthakaga akoya kandi ici agacina tondũ Ngai nĩoigĩte thĩinĩ wa Isaia 40 atĩ ndangĩgayana riri wake na kĩndũ kĩngĩ that is 48 ndangĩgayana riri wake na kĩndũ kĩngĩ ciana cia Israeli tondũ nĩmerĩtwo nĩ Ngai rĩrĩa mahoire mũhianano mwathani akĩmathamia kwao Isaya nake makĩaria na mwathani Ngai akamũria atĩrĩrĩ Isaya mũndũ ta ũngĩmwĩka atĩa hete ũgĩ wa gwaka wa gũicũhia na ndareyũria kĩrĩa areka ũrĩa nĩ ahũta na ndareyũria ahũta akĩruta wĩra ũrĩkũ nĩ mũndũ ũkore nĩ agũire hara nĩ kũhũta nĩkĩ nĩ wĩra ngũrutaga wakĩ gũicũhagia mũtwe wake
thondeke Ngai tukore mundu angikuwa ni Ngai egwithondekagira riu ni mundu uroneka riu hakiri ciake ndaracia praura ciagirire not in their right sense. Mwathani ni aragia na akaria na munge mwigi no ehagiria utheri wake ukagia nduma na Mwathani akehereria bururi utheri wake ni ukuona thina angehereria itura utheri wake ni rikuona thina ona angehereria mucio utheri wake mucio ucio ni ukuona thina ona angikuhereria utheri wake we mucio ucio ni ukuona thina. Twakirania atiriri mathina matu namo tondu kwina mathina maingi muno wathikiriria media no inegene ke uteti ni uraire inegene kuhatiririka maundu ciana kura hihi ni tunyitite itemi thiini wa mathina maria twinamo hihi ni gutiganira tutiganirie Ngai tukehera utheri-ini wake twehera utheri-ini wake ri niki tukuona Mwathani witu Jesu Kristo riria ari mutharabaini akuite mehia mathi ni agire no horo ucio akigia no horo ucio wa kwehererwo ni Ngai na riria riraga koiga baba wandiganiria niki ritiari itheru tondu Mwathani witu Jesu Kristo riari ria mbere gukorwo atari na ithe gutiganirio ni ithe riari ria mbere na uhoro ucio wa gutiganirio ni Ngai ni uhoro wikieha no horo wa gwitigirwo no horo wa kwehererwo. Twekiuria atiriri thiini wa mucii wakwa ri hihi mundu maria mariku ni nyitite itemi hihi ni nie ndiganiirie Jehova ngahoya mihianano hihi ni nie ndumite utheri wa gwitu wehere ni wega kwirora urore na turigaga ati ndirathomithia uhoro wa ndawa cia kulevya ri ni turacambagia muno na ni njuru na riu no tukirana ndawa cia kulevya ni njuru thiini wa buru wa thi na ndawa cia kulevya ni njuru muno thiini wa bururi witu wa Kenya na ndawa cia kulevya ni njuru muno citura rianyu no cigwaku muciiri ni njuru muno na ni wega kwambagiriria nawe ukambiriria nawe na niho tugaga mwaki waku turehere Mwathani na nitukwenda wambiririe na ithuĩ nitukwenda wambiririe na ithuĩ mwaki waku turehere twanjie na guku tumite tondu nake Ngai thiini wa Ezekiel ni areganite na rugano rwaganagwo andu makoiga nuona guku udurona ciana icio ihana uguo ri ni ithe wehirie ni cioe wehirie na maundu macio turiona muguku gwitu ni cioe wehirie. Ngai akimera ndikwenda gucoka kuigua uguo mutikoigage uguo ringi tondu nie ndiri hindi ngoria mwana mehia maithe na ndikoria ithe mehia ma mwana roho uria urihagia niguo rikuaga. Ngai witu ni mwega tondu niekaga uguo na ni guthiaga. Ngai witu atuiguire tha nigetha tutigae kumucenjania na kindu tui aikare haria hagiriire na aturugamirire. Guku gwitu bururi-ini kwina uhoro ucio wa bururi witu inegene ria uteti inegene ria uria tukihinyiriirio na niguo ndiriga tutiriahinyiririe no hii ni turetemete itemi ni ndiui no ria ndiraroraga ndirona atiriri ria muthungu kana amisheni mokire kurehe uhoro wa Ngai mokire haria Kibwezi makirega gwitikirika muno matiatikirikire muno tondu mwe maikarire hau na magicoka magithama na nigucoka turacokire Kibwezi gutwara uhoro wa Ngai na niho wambiriirie makiregwo ni riera na makiregwo ni andu magioka ha Gikuyu na mokire ha Gikuyu Agikuyu magitikira uhoro wa Ngai na makiumira utheri-ini na ni mugwitikania na nie ati ona miciiri ya ciana iria itongoretie muno na cionekaga prominent ni andu aria ma embrace uhoro wa Ngai woka hau acio nio makoragwo mari mbere no riri kurakinya handu andu macamite utheri wa Ngai kahinda na haha we maranjia kuga ihi riu ni tugucoka tukahoya Ngai citu
nĩ tũgũcoka gũthiĩ kũhoya Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga. Na nĩ mũkĩonete magongona mararutwo na andũ mararũgama na mageka maũndũ, andũ moĩ maũndũ, ona magacoka makanyita mwabatithie makerwo matahĩkio Mwathani. No gwĩciria kũu ti kũruma Ngai. Mũkuona atĩ inyuĩ wega wa Ngai nĩ atĩ ndangĩkũhũra mbara ya Gĩkũyũ akorwo ndũrĩ ho. Mbara ya Mũgĩkũyũ ndũngĩhũrwo okorwo ndũrĩ ho, no mbara nĩ ĩkorwo na Ngai nĩ arũaga na njĩra nyingĩ, no okorwo ndũrĩ ho we ndũngĩtaranĩrio na Gĩkũyũ atĩ ũrumio. No tũtiekire wega kuga Jesũ nĩ Ngai wa mũthũngũ, tũtiekire wega. Nĩ kũruma Mwathani wa muoyo, kũruma Mwathani ũrĩa Ngai aheanĩte nĩgetha andũ makorwo nĩwe. Rĩu ũgakĩrora ũkona atĩ nĩma mahinda nĩ maritũ, na nĩ tũrakiugaga numbers, tũgakiuga twanyitana na aya, na nĩguo ciana cia Isiraeli ciageretie gwĩka itanatwarwo kũrĩa Babuloni rĩ, mageretie kwĩgwatania na Egypt. Akoiga tũnyitanĩte na Egypt rĩ, gũtirĩ kũndũ tũngĩtwarwo. Nake Jeremia nĩ aramwĩra ĩhĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ehokaga mũndũ wĩna nyama na thakame. Mũrehoka mũ Egypt nĩkĩ? Na nĩma Egypt yahũrwo rĩ, no matahirwo tondũ nĩguo mendaga kuga. Numbers rĩu ndĩraigua atĩ nĩ milima against mulima, nĩguo ndĩraigua gũkĩrwo milima mingi ipige mulima moja. Na rĩu rĩ, no nginya Ngai acoke harĩa hagĩrĩire ngoro-inĩ yaku, no nginya wĩcokere we nĩgetha Ngai witũ na ũtheri wake agũtongorie we. Twambĩrĩra nawe nĩ tũgũcoka tũthiĩ na kũu kũngĩ, na nĩguo ngũmwĩraga andũ arĩa mambire gũthamio nĩ athamaki na ciana ciao, na gũtuĩkaga mũthamaki ũmwathanĩte kahinda gatakinyĩte mĩeri 3, na ciana ciake ikĩũragwo akĩonaga agĩcoka nake agĩtũrwo maitho na akĩrorio Babylon. Na haitũ hĩndĩ tũrarĩ na kaũndũ gatararĩ kega karatũmakagia. Hagoka gakundi karoiga atĩ nĩ tũrĩrĩhaga igoti, okorwo nyũmba ya mahiga nĩ 2,000 mweri, okorwo ya mathirebu nĩ ici, akorwo nĩ ya ndaka nĩ ici, ya mabati nĩ ici, tũgagĩtarĩrwo nĩ thiminde nĩ mbia ici nĩ 5 mweri. Nĩ ũrĩ ngũkũ ĩmwe ũrĩrĩhagĩra ciringi 2 mweri. Nĩ ũrĩ ng'ombe o mũthenya kilo ya irio ũgatwara ũgatũrehera ciringi 20. Nĩ ũrĩ twatindĩkwo ĩ. Rĩu tũkaigua hatiroka wega, no Ngai witũ nĩ mwega tondũ nĩ ambire gũtũrũgamĩrĩria gĩkundi kĩu yatũrehagĩra thĩna ũcio. Na moka magagwĩkĩrĩra karatathi hau haku, ũkerwo iria ũrĩrĩhaga pastor we, nĩ ũrĩrĩhaga ici pastor we mbeca we, na nĩ ũrĩrĩhaga ici. Rĩu ũngĩgacoka nyũmba karĩa ũikaraga rĩ, wathiĩ kũ? Ũguo nĩguo andũ acio mekirwo, tondũ nĩ meherera Mwathani makĩiga tũnyũmba iria maikaraga. Ũyũ mwanake nake nĩ eherera ũtheri wa ithe agĩthiĩ kũrĩithia ngũrwe, arĩaga irio cia ngũrwe. Acio magĩkorwo marĩ andũ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro tondũ rĩ biacara ũngĩka ona ĩmwe. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩguo ndũrĩrĩ 10 cia Isiraeli ciorire na itirĩ cioneka. They got lost. 10 tribes makĩũra na matirĩ moneka. Rĩu mũndũ ũrarĩrio nĩ Isaia nĩ Juda nĩo matigarire, rũrĩrĩ rwa Juda. Aya angĩ magĩtahwo magĩthiĩ. Rekei twĩcokere nĩgetha tũtikae kũruma Ngai. Rekei twĩcũranie, rekei twĩyũrie. Mũthuri ũmwe ngugaga haha arakorwo nĩ andũ na irĩra icio nĩ nyingĩ mũno. Nĩ wega mũndũ wa Ngai ũkarora ũrakũhĩkĩrĩra, ũkarora mũndũ ũyũ nĩ wa mĩaka ĩigana, amenyete ũguo atĩa, amenyete kuma kũ. No tũraheo ũhoro nĩ anake anini mũno media-inĩ, nĩo maratwĩra tũgwĩka, na inyuĩ mũkahũta nĩ maũndũ ma nakũu mũno. Ũkanjia kũria mbũri ya mũruru nĩ ĩrĩkũ, ũkanjia kũria nĩkĩ, maũndũ maingĩ mũno. Rĩu magũgũthumbũra ngoro o rĩrĩa Jesũ Kristo aitire thakame yake nĩgetha we na niĩ tũhonoke, na Ngai witũ agĩtũthondekera njĩra hũthũ ĩtarĩ na ya gũthĩnĩka. Tũkanjia kũhoya ũhoro kũrĩ andũ makuire, ũkeragwo cũcũ wanyu
cũcũ wanyu endaga cũcũ wanyu endaga nake ndĩmwĩre ũngĩnjĩra cũcũ witũ rĩu ndingĩgũthikĩrĩria tondũ niĩ ndirĩ cũcũ nĩ akuire. Koguo ũngĩkorwo ũnjĩre cũcũ wanyu nĩngũkwĩra we ti nĩ ũrahe ũhoro he mũndũ ũngĩ, niĩ tũtirĩ tiga cũcũ. Ona maitũ ũngĩnjĩra maitũ wanyu ndirĩ maitũ nĩ ahurũkire. Nake ndĩmwĩre mũndũ arĩkia kũhurũka ndũrĩ kĩndũ ũngĩona hau, na Ngai nĩ areganĩte mũno na ũhoro ũcio wa kũrongoria andũ arĩa makomete. No rĩu rĩ mũrathiĩ gũthĩnjĩra ngomi kana tũrathiĩ gũthĩnjĩra ngomi, tũrutĩre ngomi magongona, tũcoke tweterere gĩkeno kĩa Ngai, tũcoke tweterere kĩrathimo, tũcoke tũthiĩ na barabara tũkiugaga atĩrĩrĩ agĩkorwo nĩ rũrĩrĩ rwa Ngai, agĩkorwo nĩ rũrĩrĩ rwa Ngai. Na Jeremia nĩ arakanio andũ ũguo akabera rĩu rĩ mũtige gwĩkaga maũndũ marĩa mothe mũreka mũgacoka kũingĩra nyũmba ĩno yakwa mũkauga mũrĩ ahonoku. Amjaokoka Ngai witũ atũteithie nĩgetha mũndũ arore harĩa harĩ hake, na nĩgetha twarora harĩa harĩ hake rĩ tũtige kũruma Ngai witũ, tondũ rĩrĩa rĩothe wahoya mũhianano nĩ Ngai ũraruma toguo mwanake amũrumĩte, na nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Nĩ raithi mũno kũhĩtana, ndũkone tarĩ kaũndũ kanene kũhĩtana. Ona ũthiĩte ũguo na njĩra ũcamĩte wega wa Ngai wĩmenyerere mũno ndũkae kũhĩtana, tondũ tũratũire gũkũ nĩndĩrakenaga nĩ president wa America, tondũ rĩrĩa arokire arakorire gũkĩrwo atĩ nĩ kũrĩ arũme na nĩ kũrĩ atumia, nĩ kũrĩ atumia angĩ mahanaga ta arũme makahikia arũme atumia arĩa angĩ, nĩ kũrĩ arũme angĩ mahanaga ta arũme makahikia arũme arĩa angĩ. Agacoka akerwo atĩ nĩ kũrĩ angĩ matamenyekaga mahana ũguo, agacoka agatuĩka nĩ kũrĩ andũ angĩ nĩ mũndũrũme na nĩ mũtumia, transgender. Aramĩra ndekwenda nonsense, ndekwenda gĩko. Ngai ombire andũ, mũndũ na mũtumia, na ndarĩ ũndũ ũngĩ ekwenda. Na menye mũndũ nĩ ekũhĩngĩcĩka raithi rĩ, ĩno nĩ kũrĩ arũme marohetwo njera cia atumia. Halo, andũ agima nĩ marona gĩtaũ nĩ mũndũrũme no agatwarwo njera ya atumia. Haya kaũndũ na rĩu atĩ andũ ũcio nĩ wathomo mararutirwo othe, atumia makagĩaga nda me njera, ũkarigaga nda iroima kũ, no gwatuĩkire gĩtaũ nĩga nĩ mũtumia, gĩtaũ nĩga nĩ mũtumia, na andũ marona na maitho magetĩkĩra gĩtaũ nĩ mũtumia, rĩu magacoka ũkohwo njera ya atumia. Ihenya rĩa atumia gĩtaũ ateng'erage, na mũndũrũme ti mũtue mũtumia, matiganaine nĩ ombe ũtiganu. Ona mũndũ arĩkia gũkua, ona ũgarũrĩtwo macio mangĩ mothe, skeleton yaku ĩngĩthikũrio nĩ makoiga warĩ mũndũrũme, nĩ makoiga warĩ mũtumia ũrĩa mũndũrũme, na thĩ ĩkahĩngĩcwo. Na ndĩrenda mũthamaki ũcio mũno tondũ aroigire ndekwenda ũrimũ, rĩu thirikari yake ndekwenda kũigua njenda ĩngĩ, na twana tũnini tũrahunjagĩrio na nĩ manangĩte ciana nyingĩ mũno. Mwanake warĩ na kahiga kĩrĩa gũtuo mũtumia gagatemengwo gakanangwo mũno, na gathũkio ngoro na meciria. Atumia makĩenda gũtuĩka arũme makaheo ndawa ikamagarũrũka atĩ nĩgetha mũgambo ũrume ta wa gĩtaũ, ikamagarũrũka. Ũhoro wa kũhĩngĩcwo ndũgecirie nĩ kaũndũ kanini, no nĩ ngwenda we wĩyũragia atĩrĩrĩ, mĩnoga ĩno ndanoga rĩ nĩkĩ ndĩreka, nĩ Ngai ndĩrathondeka? Ũũ no wanana nĩ ũrimũ. Mĩnoga ĩno ndanoga ndahũta ndathigina rĩ nĩkĩ ndĩreka? Nĩ wega kwĩyũria gũkũ ndoka rĩ nĩkĩ kũrĩ itanatiga kwa baba, na twecokera twa repent. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na nĩ ohagĩra andũ ake na agatwarana hamwe nao. Mwathani atũiguĩre tha na mũhoere bũrũri ũyũ, mũtanahoera bũrũri ũyũ hoere we, tondũ toguo twaiga ũrĩa wĩhagia, roho ũrĩa wĩhagia nĩguo gakua. He maũndũ marĩ tũkoraga na tũkaminjĩrio ndaka tondũ twĩ thĩinĩ wa thĩ ya mehia, no tũrĩhonoka tondũ mũndũ nĩ aminjagĩrio ndaka. Ndaka ti njega nĩ gũkũmindũkĩra, no rĩu we ndũkua arĩa angĩ magĩkua. Tũtikae kũruma Ngai, we ũcamĩte wega wa Ngai
ndukae kugaruruka ta wicokere tari ukwo warikia kuri ukwo ritatuika soba tondu muri udakoragwo wiki no muri udakoragwo wiki muri udakoragwo wiki na nima ukigwa mundu rera ithenga iredo ciakwa ndari wiki halo kana wiki ndari wiki muthenga iredo ciakwa twarimire ri wa twarutite go ciari ku indo ciaku warehete ciike atia gwakwa mundu ucio ndari wiki Ngai twatũiguire tha tũmũtungatĩre arĩ we na twĩtĩkĩre kũrũgama nĩ ũndũ wa bũrũri na tũhoe mũno tondũ ti kwega rĩrĩa andũ meciria atĩ nĩ mekweheria Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wao na macoke mathiĩ na mbere na tika nĩ muonete maũndũ macio ma magongona macio ta thiũrũrage tondũ mamwe meruo rũingĩ na nĩ thiagĩte rĩmwe handũ athire ciumia ithatũ kĩrũmanĩrĩrio na andũ acio nĩ marumaga Jesũ na Jesũ nĩ mwathani wa muoyo arĩa mwĩtĩranĩte na ũtheri wa Ngai mũtigae kũruma Ngai na gũcoka nduma-inĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ahonokagia andũ ake. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Amen. Ndona mwana Peter tandũ akumathire no anĩ mekũigana rwĩmbo rũu tũkũinaga nĩ rwĩmbo rwega mũno mũno tondũ Ngai nĩ athondekaga ihunjio ndingĩ nĩruo marĩina na nĩ rwĩmbo rwega thakame ndathime nĩyo ĩtũthambagia ithuĩ njagĩrĩirwo nĩ gũcirithio na ndingĩhota kwĩhonokia nĩ kwenda thakame ĩyo ĩtherie ndigacirithio mũtheru mũno ndathambio thakame-inĩ no ngĩtuĩke mũtheru ma tene Jesũ nĩ akuire agĩkua handũ hakwa na nĩ athĩnirio mũno agĩthĩna ndekũnyenda nĩ ngwenda gwĩthamba rĩu na thakame yake iki ngoro yakwa yarĩ gĩko ĩtuĩke theru mũno mũtheru mũno mũtheru mũno ndathambio thakame-inĩ no ngĩtuĩke mũtheru ma Baba nĩ njĩhĩtie mũno ngoro yakwa nĩ njoru ma ndĩna mehia maingĩ ũguo mũhonokia ngaruta Jesũ nĩ ngũka rĩu rũĩ-inĩ rũu rwa thakame nĩruo rũninaga mehia thambia ngoro theretaira
twibura twitikitie turugamite uguo chikitie Ngai ithe mwene hinya wothe mabwa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu wagĩre nĩ ngwenda tuoe ndagĩka cigana ũna nĩgetha mũndũ acuthĩrĩrie ngoro yake na maitho marĩa Ngai witũ amĩonaga namo na ũrore ngoro ndĩgakũhenie. Maandĩko maroiga atĩ ngoro nĩ kĩndũ kĩmwe kĩ maheni mũno na nĩgetha Ngai witũ atũgĩre o gũtũgĩra na nĩgetha tweherie mĩhenano ĩyo ya ngoro ona ya meciria naguo wega wa Ngai ũtũingĩhĩre na ũhonokio wake. Rekei tũhoe. Ithe witũ wathana wa wendo tũtingĩenda gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku twĩhokete ũthingu witũ no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka tondũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma tũrĩ mwĩrĩ wa mũrũguo mwenda mũno ona tũnyue thakame yake mũrĩre na mũnyuĩre ũrĩa wa wĩtĩkio ũrĩa ũngĩtũma tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ nake atũũre o ta ũguo thĩinĩ witũ. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo thamaki waku nĩ yũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ twĩ ũmũthĩ cia ũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia ndũgatũhe magerio-inĩ o tũhonokia tũhonokagia ũru-inĩ tondũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Arata akwa nĩ twarĩkia kumbũrĩra Ngai witũ mehia maitũ twaigua ciugo ciake cia gũtũmire na cia gũtũiguĩra tha nĩ atwĩtĩkĩrĩte tondũ tũrĩ thĩinĩ wa muoyo ũrĩa endete mũno tondũ ũcio akuhĩrĩria imwe na ngoro ciũrĩtwo nĩ wĩtĩkio mwamũkĩre thakramenti ĩno nĩguo mũgocithie Ngai na mũhorerio ngoro-inĩ cianyu. Ũtaneka ũguo rĩ ambai mũigue ciugo cia gũtũrĩra thakramenti ĩno ĩrĩa cia Mwathani yambĩrĩirie kũrutwo o ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ mũtũmwo Paulo atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ naguo nĩ ũyũ atĩ Mwathani Jesũ Kristo ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũra akiuga atĩrĩ kĩai mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩa akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ gĩkombe gĩkĩ nĩ gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio thĩinĩ wa thakame yakwa ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Nĩ gũkorwo othe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkanyua gĩkombe kĩu rĩ nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa guoko kwa Mwathani kinya hĩndĩ ĩrĩa agacoka. Na ithuĩ Akristiano merirĩte mehia mao na makoherwo nĩgetha ũndũ wa thakramenti wĩkwo wega ta ũguo Mwathani witũ Jesũ Kristo twathire. Rekei twĩke ta ũrĩa we ekire na ta ũrĩa Mwathani oire mũgate ũtukũ ũcio akunyanĩirwo niĩ nani nĩ ngũoya indo ici mũgate ona ndibei na ta ũrĩa Mwathani ahoire agĩcirathima. Rekei tũturie ndu tũhoe na tũcokerie Ngai witũ mũhera. Thengiũ Baba mwega na mũtugi ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo we ũtwendete na wendo mũnene ũcio watũmire tũhe mwana ũcio waku wa mũmwe ũrĩa tũkuonania kĩririkania gĩake rĩu Mwathani tũtongorie tũgĩka ũguo Baba witũ wa igũrũ ũtuhanie hamwe na araika nene na mbũtũ ciothe cia igũrũ iria ciothe itũire ikũgocaga mahinda mothe
na rwimbo rwao rutathiraga makiugaga atĩrĩ ũtherarĩ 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 Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita, igũrũ na thĩ kwĩrĩ riri waku, igũrũ na thĩ kwĩrĩ riri waku, ũrogoco we wĩ igũrũ mũno, hosana igũrũ o igũrũ, kũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani, hosana igũrũ o igũrũ. Rĩu twa igũrũ kĩarahũre ngoro citũ tũgũcokerie ngatho nĩ iheo ciaku ciothe njega na nene, wambĩrĩrie na mwana waku wa mũmwe ũcio tũraririkana ũrĩa twathire, tũkaririkana kwĩnyihia gwake agĩciarwo ta ithuĩ, ona ningĩ mũtũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ ũtarĩ na mehia, na tũgacokia ngatho nĩ mĩnyamaro yake ona gũkua kũrĩa tũkuĩrĩre mũtharaba-inĩ Mwathani, tũgacokia ngatho nĩ ũrĩa wamũriũkirie atoretie mehia na akahotoria gĩkuũ, tũgakena nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa Roho Mũtheru, ona ningĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa ũrĩa Jesu Kristo agacoka Mwathani ũcio tũmũtũnge rĩera-inĩ. Ũndũ wa maũndũ macio Mwathani mwega tũkwenda kũnene kĩririkania gĩake ũcio tũmĩte twamũkĩrwo nĩwe, tũrakwĩra tũnyihĩte mũno ũrathime indo icio tũhete mũgate na ndibei, nĩgetha mũgate ũyũ ũtuĩke wa kũgwatania mwĩrĩ wa Kristo harĩ ithuĩ, nakĩo gĩkombe gĩkĩ Ngai witũ gĩtuĩke gĩa kũgwatania thakame yake, mũrĩre na mũnyuĩre ũrĩa wa wĩtĩkio, na nĩguo tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, nake atũre o ta ũguo thĩinĩ witũ, tuge nake ũcio Jesu rĩ arotũra agocagwo hamwe nawe na Roho Mũtheru rĩu ningĩ tene ona tene. Amen. Twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesu ũri witũ. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Twakũhoya rathime rĩ. Na rĩu arata akwa twĩka o ta ũrĩa Mwathani witũ atwathire na agĩtuonia tũgeka o tũkĩmũririkana nĩ tondũ wa ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akiuga atĩrĩ Ngai mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage tuge. Kwĩhoka thakame na ũthingu wa Mwathani, ndingĩhoka rĩĩtwa rĩngĩ no rĩa Mũhonokia wakwa. Nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Mahinda madu manene ndĩhokaga ngoga yake, rĩrĩa ngucagio nĩ ũru hoyaga Jesu andeithie. Nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Nĩndĩragio nĩ mĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake, nĩtheragio mehia mothe tondũ wa thakame yake. Nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Arata akwa athuri a kanitha, nyenda mũno, ũyũ nĩ mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ witũ, rekei tũwamũkĩre na wĩtĩkio tũgĩcokagĩria Ngai witũ ngatho together. Jesu nĩagoka gũkũ thĩ aiyĩre arata ake, akĩmatware igũrũ maikare mũciĩ gwake. Nĩndĩhandĩte ihiga-inĩ
mwina mureke nyuagera nigetha mundirikanaga tuge amen. Dihotagu shonokare atende wa Jesu nigwenda kukumbura hari andu othe ndimutini wa Jesu ndambire kumenya menya makwa ni manene ma kimenya Jesu nowe wahota kuninira na kugenia ningwenda maguthiaga na njĩra yakwa Ngai ningwenda kũmũhikĩra hingo ciothe ndĩthĩ ndĩmũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya menya makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Arata akwa athuri a kanitha ĩno nĩ thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo yaitirwo nĩ ũndũ witũ. Rekei tũmĩthiĩ na wĩtĩkio o tũgĩcokagĩria Ngai witũ ngatho. Jesu ndagaconoka rĩtwa rĩakwa nĩakanyumbũra igũrũ atĩ niĩ ndĩ wake ndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia hĩndĩ ĩrĩa ngatwarwo nĩ Jesu igũrũ ngarũgama narĩa angĩ hĩndĩ ĩyo akoiga atĩa ndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu nĩ twakinya henda wega na tũkũhe gĩathĩ arĩa matekũrĩte mbere nĩguo tũgwĩka. Koguo rĩu kwĩrĩ mwĩna ngoro ciũrĩtwo nĩ wĩtĩkio mwamũkĩre thakame ndio nĩguo mũgocithie Ngai na mũhorerio ngoro-inĩ cianyu tondũ ti itherũ ũyũ nĩ mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Rĩai na wĩtĩkio mũgĩcokagĩria Ngai witũ ngatho. Ĩno nĩ thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa etirwo nĩ ũndũ wanyu. O ĩyo tũrainĩra oyai mũnyue na wĩtĩkio mũgĩcokagĩria Ngai witũ ngatho. Elders praise. It's okay. wakwa wa mehia Jesu nĩandĩhĩire hau mũtharaba-inĩ na kĩhe moyo mwerũ thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki ona korwo ndĩkĩote mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki nĩmenyete thakame ĩyo yaku
ngatuĩka mũndũ mwerũ thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki nĩmenyete thakame ĩyo yaku noyo ĩngĩtheria mehia ngatuĩka mũndũ mwerũ thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki wega wakwa ndũigaine gũtũma ngahonoka ngwĩhoka thakame ho yaitirwo nĩ ũndũ wakwa thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki rĩrĩa ngakinya igũrũ ũnene-inĩ wa Jesũ ngainaga na gĩkeno ngumia ũrĩa wangwĩrĩire thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki ona korwo ndĩkĩonje mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki mwathani nĩmenyete thakame ĩyo yaku noyo ĩngĩtheria mehia ngatuĩka mũndũ mwerũ thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki rĩrĩa ngakinya igũrũ ũnene-inĩ wa Jesũ ngainaga na gĩkeno ngumia ũrĩa wangwĩrĩire thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki ũrĩa mwene inyuĩti inyuene tondũ nĩ kũgũrwo mwagũrirwo mũkĩrutĩrwo thogora mũnene wa thakame ya mwana wa Ngai tondũ ũcio rĩ maũndũ-inĩ ma mĩĩrĩ yanyu gocithagiai Ngai namo kĩ tũikare thĩ tũhoe. Thank you Baba mwega na mũtugi tondũ nĩwe watũhe irio metha-inĩ yaku ona watũma ngwatanĩro itũ nawe ĩnenehe gũkĩra ũrĩa yuma Mwathani ona ngwatanĩro ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ Mwathani tũtũrie thĩinĩ wa wendo ũcio Ngai witũ wa igũrũ na ũteithie gũtũra tũgũkenagĩra Baba witũ wa igũrũ o kinya rĩrĩa ũgacoka tũnyitane nawe tũtũre nawe tene na tene rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ amen. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo Ngai witũ mũrathimĩte na mwatiga gũka na tũkamũhoera kiumia kĩega. Rĩu nĩ ngwenda tuwe kĩrathimo ona gũkirĩrĩria kũnene Ngai witũ
aromurathima kei turugame tuine o kivugo kiria kia mwalimu Peter ni Peter eko okay thakame ndathimene o ithathabagia gongorie tuongoze sitaki kuharibu thakame ndathimene o ituthabagia ithuĩ mũrũ wa Ngai nĩwe watũkuĩrĩire njagĩrĩirwo nĩ gũcirithio na ndingĩhota kwĩhonokia nĩngwenda thakame ĩyo ĩtherie ĩgacirithio mũtheru mũno mũtheru mũno ndathambio thakame-inĩ na ngĩtuĩke mũtheru ma. Thengiũ Mwathani mwega na mwĩgwetha tũteithie kwa gũgacenjania thakame ĩyo na ĩngĩ Mwathani tondũ ũyũ nĩwe tũraga tene na tene. Ngai witũ wa igũrũ mũrũguo nĩ akuire na akĩriũka na tondũ nĩ ariũkire akĩhe arĩa angĩ ũhoro ũcio ona wa gũkariũka baba mwega. Thengiũ nĩ service icio watũhe twana ithuĩ tũkĩinũka Mwathani ũtũhe njĩra njega ũtweherere mĩtino mogwati mĩkora mathĩna matiganĩte rĩtwa igũrũ tũmenye hamwe na kĩrĩa ũtũhete kwa mũndũ wothe ũngĩtwĩciria kana tũbangĩre ũndũ ũtarĩ mwega. Tũmenye Ngai twa igũrũ tuhani hamwe na arĩa twendete megũkuhĩ na kũraihu morĩrie wega waku Ngai. Ciana citũ cia Amerika na thĩ cia Rũraya maraikara makĩhahũragwo nĩ mekũingatwo Mwathani mahewe yaku Ngai witũ wa igũrũ. Tũranyihe thĩ itu mwega na mwĩgwetha tũkĩwega waku igũrũ ritũ kimeke gĩthiĩte Mwathani ona irathimo ciaku na maũndũ-inĩ mothe Ngai witũ wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩgocwo na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo twana maya mothe tũkenete tũmenye hamwe na kĩrĩa ũtũhete na twĩcemania nacio tũmĩkaitũ makamenyerwo nĩwe rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na rĩu thiĩ na thayũ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai mwene thayũ ũrĩa wacokirie mũrĩithia mũnene na mwega wa mbũri oyũ Mwathani witũ Jesu Kristo akĩmũruta kũrĩa rĩaku nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtagathira. Ngai ũcio arotũme tuĩke ageru kũna ũndũ-inĩ wothe mwega na akĩreka maũndũ maronaga marĩa ma kũmũkenia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu nĩguo atũũre agocagwo nĩ inyuĩ na njiarwa cianyu kuma rĩu ningĩ tene ona tene. Amen. Twakinya mwisho wa service itũ ya kerĩ. Ngai amũrathime mũno mũgĩe na kiumia kĩega kĩna umithio na irathimo cia Mwathani irotwara na ithuĩ. Nĩ tũkũcokia ibuku verse 3 ngũria praise and worship matũhe rwĩmbo rwa gũcokia ibuku verse 3. God bless you so much.